kana giakinyira u no njage kumenya no cio rabatara uteithio na ni ucio wi kiriro-ini kana wi maithori-ini. Ithe witu mutura muoyo wa mbere andu aria othe maratuthikiriria methugunda maria mothe mathugunditwo moru muthenya wa umuthi ni twa declare thiini wa ritwa ria Jesu matuike ma guthata. Tuhoyaga Ngai waiguaga, tuhoyaga Ngai wikaga. Methugunda mothe ma oru da declare umuthi na ndoimbura marothata thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aria matarahotaga ku make progress riu mambiririe ku make progress. Methugunda maria marariho makuhinga mawira mawira mau marahingwo tondu kuri na thina, mawira mau marahingwo tondu kuri na roni, ni undu kuri mathugundirwo oru namo makihinyiriria mundu ucio raruta wira. Methugunda mothe mawara muthenya wa umuthi twa declare thiini wa ritwa ria Jesu marothata na marokua. Na njuge atiriri andu acio mararuta mawira, andu acio mararira makioria Ngai tukumirira ku, ona makioria Ngai njira iha. Ndirenda gwitikia muthenya wa umuthi Ngai ni utite kiugo giaku, na kiugo giki nikio ndiratuma kuri andu acio turanyitanira mahoya-ini, kuri andu acio marathikiriria, kuri andu acio maretikia kiugo giki Ngai ngitikia atiriri methugunda mothe moru ni meguthata thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthi ni kwenda gugucokeria ngatho Ngai ni tondu uroraga kiugo giaku nigetha ukihingie Mwathani. Aria kiugo na maundu mothe ni megwikika. Aria kiugo Mwathani kuri ucio murwaru, ucio wa kanitha uyu wa kirima, ucio rwarite. Ndatuma kiugo giaku kuri we ndagikeno kimukinyire, kimuhonie thiini wa ritwa ria Jesu, ni undu urabatara kwaria kiugo na maundu mambiririe gwikika. Ithe witu ni ngugucokeria ngatho ni undu wa kanitha wa Kenya. Ni kuri methugunda manathugundwo moru, ni kuri na mbara cianoka, ni kuri na guthukia ona guthahia wira wa Ngai. No riri Mwathani wira waku ni uri ugitagira tondu niwe wakaga wira waku. Muthenya wa umuthi ririkana kanitha Kenya yothe Ngai, ririkana thirikari Mwathani, ririkana Mwathani andu othe a bururi uyu. Bururi uyu ino ni meri twe thiini wayo, na meri ino Ngai tutigwitikira igwe Baba. Meri ino tutigutikira yurire Baba. Meri ino ni tukurugama nayo ta ndungata cia Ngai nginya tutigirire atiriri Mwathani meri ino ni arugama, ni tondu meri ino yahorokera bururi wothe ni wahorokera Ngai. Ningiguthaitha tondu mandiko maroiga andu aria metitwo na ritwa riakwa mangikahoya na mangigathaitha na merire mehia mao ndi iguru matu-ini ni ngaigua na ni ngamahonia na ni ngahonia bururi wao. Ni njui bururi uyu kwina uhoi muingi muno wa ngoma, ni njui bururi uyu kwina magongona maingi muno mararutwo matagiriire, ni njui kanitha ni mucenjanie, kanitha Ngai ni kurarutwo magongona ona mangi matagiriire. No riri Mwathani ni ungirowirira bururi uyu Ngai ugereire kuri andu aku Ngai aria witite na manaroho. Na nikio ndarugama ithenya-ini guthaithanirira bururi uyu Ngai, nikio ndarugama ithenya-ini kuga bururi uyu ndugusink Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ririkana atumia a ndigwa, ririkana ciana cia ndigwa, ririkana acio matari na gia kuria, ririkana acio matari na gia kunyua. Ona utuko umuthi acio mathugundirwo oru, acio mathugundirwo gikuo, acio mathugundirwo mbara, ni ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu ati maundu macio mothe ni meguthata, ni meguthata, ni meguthata thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu waiga atiriri Ngai ni disappointaga the devices no to kumenya uria ngoma rathugunda, tondu wira wa ngoma ni kuiya, kuraga, kunyarira ona kuhuruja. No Jesu okire tugie na muoyo na tugie na guo kuna ona mahinya mogo maria mararuta wira bururi uyu Ngai matome na matorio na mathate thiini wa ritwa ria Jesu nigetha bururi witu wambiririe guthie na mbere.
Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũretwo Father's Day. Rathima athuri othe Kenya, meke wega no meke maũndũ manene. Ririkana mĩciĩ itũ Ngai, mĩrathime, ririkana kanitha waku, ũririkane no ũrathime thirikari itũ Mwathani, kuma kwĩ president gũthiĩ kwĩ vice president Gachagua, na arĩa ongĩ cabinet yothe Mwathani, onao nĩ twametĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na wisdom yaku ĩroka kũrĩ o Ngai, na gũke roho mwega wa wĩiguithanio, gũke roho mwega wa gũtwarana twĩ hamwe, tondũ meri ĩno nĩ itũ tũrĩ ithuothe na nĩ tũkũmĩmenyerera. Ũguo ĩhana Ngai, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Nĩ twetia kĩrathimo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana muoroto Mwathani, ona staff ciothe cia gũkũ kuma kũrĩa igũrũ gũka nginya atangathi othe, arĩa othe mawĩra mothe marutagwo gũkũ Mwathani, harĩa marĩ, arĩa menjute na arĩa matarĩ njute, othe ũmaririkane. Na gĩkĩ kĩganda kana station ĩno Mwathani, ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmĩtũũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kĩbali gĩaku o ũrĩa woigire, tondũ nĩguo woigire mwaka ũkĩambĩrĩria, nĩ gĩgũtũũra na ndwĩricũkagwo nĩ ũrĩa ugĩte, nĩ gĩgũtũũra kĩ igũrũ rĩao. Ndamahumbĩra na thakame yaku na ndahoya wega waku ũkorwo wĩ hamwe nao. Rĩu ningĩ tũkiumagara gũthiĩ makanitha-inĩ kũrĩa tũrathiĩ gũtungata, nĩtwahoya gũtongorio nĩwe, na twacemania hĩndĩ ĩngĩ na tũrahe wega waku, no tũkagoca. Thengio nĩ kiugo kĩega na thengio nĩ maũndũ marĩa mothe weka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Etagwo Bishop Eli Mwangi. Bishop, tũrĩ o hau tafadhali, na andũ aingĩ mũno marahoya namba yaku, o njoke ngũnengereria mweke ũcio nyite ũgeni andũ kũrĩa kanitha-inĩ tafadhali. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 768 740, 0721 768 740. Namba ĩrĩa oneke njokere o rĩngĩ 0721 768 740. Njĩtagwo Bishop Eli Mwangi, nyumĩte kũrĩa Zambezi Zion City. Wĩ Nairobi, ũngĩoya ngari yothe ĩrathiĩ mwena wa Nderi, ngari yothe ĩrathiĩ Limuru, ngari yothe ĩrathiĩ Naivasha, uge wĩigĩrwo Zambezi harĩa kanitha-inĩ wa PCA Lay Training ũrĩa hau barabara-inĩ. Kuma hau nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno gĩa kanitha witũ, na nĩ tũkũnyitĩte ũgeni. Service ici tũtwambagĩrĩria kuma thaa 3 nginya thaa 7, na nĩ tũkũnyitĩte ũgeni mũthenya wa Aramidi, na mũthenya ũcio noguo ngoragwo rĩngĩ ngĩona andũ na ngĩhoera andũ, na wĩigua wĩna wĩyathi kũhũrĩra thimũ angĩkorwo no wende twaranĩrie nawe kana no wende tũhoe nawe. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke maũndũ mega na wega wa Ngai ũrohurũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Thengiũ, mũtigwo na wega nginya rĩrĩa tũrĩonana rĩngĩ. Asante sana. Etagwo Bishop Eli Mwangi, nĩwe twakorwo tũrĩ nake, na gĩthweri tũmwĩtaga Baba Askofu. Twacokia ngatho mũno Bishop, ihinda rĩega na wathi kũrĩa kanitha-inĩ wa Zion City, ũtũgeithanĩrie mũno, ũtware ngeithi cia Muoroto FM na athuri othe a Zion City, kĩmere nĩ twamawishĩra Happy Father's Day. Thank you mũno Bishop. Thank you, welcome. Asante sana. Gũkũ rĩ kwa Muoroto FM, no tũthiĩte wega na ndĩrenda tũikĩrie hanini tũgĩcokereria